mdogo mdogo. Yote mageni ndiala giogwo. Ihoma irukeire. Kwina kihoma giguku. The evolution of motor vehicles. Oh yes. You see gari technology kuma ile gari cia mbere cia thondekirwo ni I think Henry Ford. Yes. Gari ile ngorobiyo the one of the first engines cia Ford engines. Ford is a very old model. It's a pioneer model. Cia technology ile cia huthikaga. Of course ile twakorera ithuiri. Most of them were carburetor engines. Yes. These gari cia carburetor. Iji wona gali the kaigira mahuti. Yes. Kafuraita. Yes. And ke wa ga ko siti ora wo mare di mau. Sie garage. Toto na garage gari ya tora ya kafuraita ri. Ya ora ore di ginye eci ne ihutirire ko. Rere kafuraita ide. Yes. And ke ora ka igoro ha igoro. E for some reason ga ukiura gari ya ko ga kuni. Ndiga kuni ko ga soka guthi. You see the time. Yes. Ndagathi agakora. Ya ora nge ukubula. Utalita yo na gari te. No, she's looking very surprised. Ya ora di. Evitoi huti. Na makali kama gari ya liko iri. Matio maguta magari machamaga atia. Literally. Nwe gari cia kafuraita ni ara mo kwiguciria. Ukagucia na kanduga. Ukaruta vaibu. Acho mora vaibu ari akafuraita ine. Ukagucia ikai. Mwanja regiura. No mwaka othime uria ukuminjiria hari oguo. Hari akafuraita ine. Na ndugekire mata. Kwari maundu. Yate Twabia. Ukona kafuraita nikaheha gothe ni beturu. Hora. Ona gikwezi kutakire gari yaka na wogu. Gutire. Aje ora. No ngairia nini ndiganu riu cia marika mau. Yes. Na waiguare utariri njega no igua ati ni reikia ndogo. Ulisoka ruyoka new technology. Technology leo kietagwo the electronic fuel injection. EFI. Mundu wa ngari cia EFI cioko oguo riri. Na never mind ndo remena ngari cia tene no mamenagiriria EFI. Ici ngari cia rĩu itinge ikara. Ulisoka ruyoka leo the current models we are using ni either BVTI or another very advanced technology called Valvematic. Oh yes. Yeah, no muda. Computer huthikaga and they are more economical and the engines are actually physically smaller and very efficient. Yes. No imagine matene mari manene. Taro intakura taro bosi okoro oguo engine yara haga bonnet. And kiona ngari cia tene ri itiare hinya. Yes. Digwecirio muthi kwi ngari ukoraga ati karima-ini ni acoka thutha. Dierigite kuona. It is rare. Very rare. Itakwika ne fara na cio cia njuru to cia kire njuru piori. Macinani fara cia njuru. Yes. No either way. Ona ngari ciarĩ o kaundu. Ciarĩ o kiori ciarĩ ona kanyama. Tarĩu harĩ haitũ wa nduhu ngari yarũgamirio harĩa nĩgetha harũrũke rũĩ-rĩ. Andũ nĩ maumaga. Ũgatigwo mũtumia wĩna ngenge. Kana mũkũrũ piũ. Mũkũrũ piũ kana mũrũaru. Yes. Na nĩ maugaga wĩ mũrũaru ũkĩra kwĩrwarithia. Nĩ waceca uma toka wewe. Wonjwa gani gwĩthũa nĩ mũrimũ. Kwanja mwanake toka wewe. Kĩronda kĩu kwĩna gokara nĩ kũrwara. Chuka. Ngari ĩhũthe. Inyuĩ mũkahũthia karĩma na mwena wa kũrĩa mahuti-inĩ. Na nĩ mwambata mũkaunũkia karĩma na ngari ti nginyi. Rĩu nĩ yageragia rĩa mbere. Yes. Gĩũka kũrĩkia karĩma rĩ ĩkahotwo. Yes.
Kigacoka thutha. Ukona ikanga rĩa gwanja na ihiga. Nake ndereba agacuhia guoko haha mũrango-inĩ athimithie rũgĩka. Nĩ yategagwo na rũgĩka. Yes. Okay, ngambĩte. Nĩũmenye gacagaca-inĩ ĩyo ya kũrũgamio na rũgĩka indo nĩ cioraga. Yes. No, they were predominantly pickups. Kwari Toyota Stout. Stout. Na ihocia nacio na gaikarĩra. Yetagwo 404. Rarĩ maitho ma round manene. Maitho mahana maniũrũ. Kwari Chevrolet. Yes. Chevy. Chevrolet ĩrĩa yahingũkaga bonnet na mbere. Yes. And of course rĩu ĩrĩa nayo yaria wega rĩ is the Toyota Hilux. Hilux. Yes. Hilux nĩ yahuhagia. Na Hilux icio ciĩ mwĩrĩ mwega ndĩaremagwo nĩ kunũkia karĩmu. No rĩu na yaikara rĩ na mwene nake akamĩima servicing wega rĩ ĩgakĩgwo mũtego-inĩ ũrĩa. Wega biũ. Tondũ rĩu ndigwĩciria atĩ andũ nĩ macenjagia ngari puragi. Anga nĩkĩo citarĩ hinya. Ngari icio ndimenyaga karĩ kũritũha ciarĩ nditũ kana nĩkuo itarĩ hinya. Actually rĩ ona andũ nĩo meraga ndereba atĩ rĩu nĩ mamuonaga wĩ ndereba atĩ nao nĩ manyuaga freely. Ngari ĩkĩihũra akorwo kĩrabu and you used to find that very okay. Aicio ũkĩingĩra ngari umĩte kĩrabu ya mũingĩ rĩ no you have issues. Nĩ ũgũcuka Aumaga kĩrabu na kobia nyaihũra aya moiga mũrango tajona nĩ wabokera ngari o mũno. Ndereba rĩ akĩihũria nĩ ekwambata karĩma nĩ andũ mamwĩra ndũgama kĩmani tume. Ndĩngĩambata ũguo kĩmani rũgama tume hũthe. Acio no mũthĩ ũrĩ he ũguo ũngĩkua akinya karĩma akwĩre tume. Tona mamenyerire kuma no ngĩmũkua hau na matiume nĩ atambũraga ngari ĩyo. Ũyũ katarĩ mũtoka ya mwega nĩ wona maunũkia nginya harĩa ũguo he waĩrĩ. Ngari yambata hau no ya manjani na hĩndĩ ndithi arĩ gũkũ na nĩ andirwo pa 110. Yes. Ndĩrakwĩra tene nĩ mwathiaga na ngari thabarĩ ya ngari no kĩreka kĩnene gũkuĩra mũrigo tondũ mũrigo ndũrĩgĩcukithio. Ta rĩu gwitũ rĩ harĩ tũrĩma tũu tũna tũu warĩ cua hĩndĩ ciothe mũkĩambata na ngari tũu no nginya mũriuma wega biũ mwambagia harĩa Gatũngũrũ karĩma ga Gatũngũrũ harĩa gĩthĩ-inĩ kĩa macani hau no nginya mume kwanja kũrocoka gũtendere mume kĩa Mũtũngũrũ mume kĩa Gararo na mume kĩa Njirũ. We walked half of the journey. No ona gwitũ kuma Mũrang'a ũkĩigego rĩ it was a 2-hour journey. Mũkuĩtwo nĩ size yake senge. Thabarĩ nĩ yaraihaga mũno biũ na ngari ciĩtanagia namba kwarĩ size yake senge na ngĩanga ya huhi or something like that. Nĩ mwathiaga magũrũ biũ mũgatindĩka ngari kilomita ta ĩmwe nĩ horie rĩagire gwakana mũkĩrwo yakinya handũ mũharũrũko-inĩ ya speed rĩ nĩ werĩka atĩa rĩrĩa rĩakana ona andũ a mĩciĩ makiumaga mamũteithie. Mũndũ ũrĩa wathiaga na ngari akarĩkia thabarĩ arĩ o thĩinĩ no ndereba thaa 7:30.